Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria irabatara kũhetũkia watho wa ũramati wa tĩri nĩguo kũgitĩra tĩri kũgagata nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha ndũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda kũnyihia magetha. Koretwo tũkĩaria na MCAs na makĩria atongoria a kamiti ya Ngirigaca ya Agriculture in the Assembly na magũkorwo magĩtũnyita mbaru mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ a county executive tondũ na nĩo makoretwo magĩthondeka watho nĩ makaukinyia hau ũrĩ na nĩ maoyete rĩtana rĩu kĩrĩa matigĩtie no kũhetũkia watho ũyũ nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka ũrĩa marenda. Ngwatanĩro nyingĩ ikoretwo igĩthomithia arĩmi njĩra ngũrani cia ũrĩmi na kwa ihinda rĩrĩ arĩmi makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ũndũire, kuona irio iria ikoretwo ikĩrĩmwo kũhũthĩra ndawa ndũrũ nĩ imwe iracũngĩrĩra gũtherema kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Mĩrimũ ĩgũthiĩ na thĩ na kwoguo wĩra ũnyihanyihe thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, na mbeca iria ingĩhũthĩrire kũgũra ndawa cia goro na mathaa marĩa maingĩ tũhũthĩrire gũkorwo thibitarĩ-inĩ, tũgũkorwo tũkĩruta mawĩra mangĩ mangĩtũteithĩrĩria, na mbeca iria ingĩthire thĩinĩ wa mathibitarĩ cithiĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ, cithiĩ thĩinĩ wa gwaka barabara, cithiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩrehe gũthiĩ kwa na mbere. Itũra-inĩ rĩa Kagarari arĩmi makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na kwĩganĩra mogarũrũku ma mĩgũnda yao gũcenjia. Tukanĩrio thoko nĩgetha tũhote gũtambũrĩkana na tũtambũrwo mũno tondũ andũ aingĩ marendwo marĩa irio cia organic nĩgetha mahote kũrĩa irio icio cia ũndũire nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩgetha tũnyihanyihie mĩrimũ. Rĩu marenda kuongererwo kwa arutani na mbegũ cia irio iria cia ũndũire nĩguo mahote kũrĩma na kũihũria makũmbĩ. Mathĩna marĩa twĩnamo ma kwambĩrĩria gĩkundi kĩu nĩ tondũ indo iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria nacio, tondũ nĩ tũrabatara mbegũ na nĩ tũrabatara thumu na nĩ tũrabatara mũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra nĩgetha tuonie haha tũgũthiĩ no. Na pia kama wanaweza kuwa na budget kando yao ambayo inaweza wasaidia kuajiri yule ambaye extension officer ambaye anaelewa hii kilimo hai vizuri, akaweze kushirikiana pamoja na sisi tukafunze wakulima ili wakaweze kubadilisha njia zao za kulima. Na pengine kwa upande wa mbegu tunajua ni changamoto, lakini tungeomba kama kungekuwa na njia yoyote ambayo wangesaidia pia wakulima wa access the indigenous seeds. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathing'ĩrĩria ma MCA ya kaunti ya Kiambu kũhetũkia watho wa ũramati wa tĩri nĩguo kũgĩe na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na mbegũ njiganu, gũthondeka mborera ya kũhũthĩra mĩgũnda na thoko cia kwendagia magetha marĩa marĩmĩtwo kĩũndũire. Ithuĩ no twende ona korwo twerwo nĩ rũciũ ũgacenjio, ithuĩ no tũkene nĩgetha tũhote kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ tiga ũrĩa tũtũraga. Ũguo nĩ tũngĩenda ũndũ ũcio ũhiũhe nĩgetha tũhote gũteithĩka. Nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ makĩoyaga ũndũ ũyũ wa ũrĩmi ũyũ na njĩra ta ĩyo, ona thirikari nĩ ĩkũhota kwĩhonokeria mbeca, na mbeca iria ingĩkorwo igĩkĩhũthĩka na maũndũ maya maritũ ta ma kũgũra thumu wa fertilizer mothe makorwo mbeca ta icio ikorwo igĩthiĩ mwena-inĩ ũngĩ wa ũkũria wa kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.